Mwirori wa Kameme TV gutiri muthenya wa keri uri wahituka metha ya wonjoria ni Njuguna wa Ng'ang'a itari ndakurehera tabarĩra haria tukorwo tukiaria na ahurani thiini wa wonjoria. Umuthi ngaingĩra thiini wa ofici cia urithi na ngaria na chairman tumenye niki kirekeka guku na ni maundu mariku mangionekana guku. Kwa ni Samuel Maina, chairman wa Urithi Housing Cooperative Society. Urithi ni muciĩ wa makiria ma memba 27,000 aria maumite kuma miena yothe ya bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri. Ni muungano wa society, na society ni haria mundu okaga kiandikithia agatuika memba, na atuika memba agatuika wa family iyo, na family ni iri maundu maria ikaga maria mamikuruithanagia na aria angi. Koguo family ya Urithi he maundu maria ikaga maria mekagwo tu Urithi na njira ya mwikire witu, na ikoretwo ikuo thutha wa miaka 7 thiini kahinda-ini ka miaka 7 haria tuhotete gwika maundu maingi na tugahota gukinyiria ciiraniro na kioneki kiria kiariho tukianjiriria kambuni ino. Chairman, kwina kundu kuingi muno andu makorwo makiruta ritwa Urithi riumanite na ki? Urithi riumanite na kirikaniro kiria kiugaga ati igai mundu mwega ni atigaga igai kuriwe na ciana cia ciana ciake. Mundu wothe mwega na igai rikoretwo ri meciria-ini ma o mundu na o Ngai ati o mundu he kiria agiriirwo gutigira uria ungi. Gikuyu kiugaga mukuru gaya wonie muruna. Nitakuga we wi hau mbere he undu wikaga ugasetera aria angi stage ya maundu maria mangi megwika. Koguo Urithi ni ritwa ria Githweri ria kuga igai. Igai hari ukuru-ini waku na hari ciana ciaku, tondu gituika kiria giothe uthukumite hindi ya wina hinya na Gikuyu gitihetete kiuga ukuru uriaga withi. Koguo ri withi-ini waku ri ni ati ungika nigetha ugikura ri ni ukauga hindi ria ndari na hinya, hindi ya ndari na megariurire, hindi ya ndari munini he kindu ndeigiire na ngigira ciana ciakwa. Riria mundu oka guku thiini wa Urithi akorwo kiuria ni maundu mariku maya murerahira kana ni maundu mariku maya mwaneka mwakenerera, hihi ungimwira atia? Ni thabari na hingo ciothe he undu njugaga he kianjiria gia thabari na muthia wakio. Kindu giothe ni kiri kianjiriria na ki muthia, no he thabari gatagati. Muturire-ini waku no waciarirwo guanjiririe thabari yaku na ni haria gakinya mwisho. He thabari iyo gatagati na he kiragwo kadash. Nyumba he haria anjagiriria na he haria irikagira thabari iyo. Andu aingi ni mendaga kuona mwisho no matiendaga thabari. Andu aingi mendaga kwanjiriria no matiendaga thabari iria ikinyanagirio nigetha ukinye mwisho. Na nikio thiini wa thabari ino ri no nginya tukorwo twina maundu tuonete mega na moru, maritu na mahuthu makihingica, no maundu macio mothe ri tutikariganirwo ni kutuguthiaga to kwina mirima na mikorokero. Miaka iyo 7 tuthomete maundu maingi. Kwa muhiano muthe ni tuwi mugunda mwega na muru, tukianjiria tutioe ni tu uria mundu ahenagio migunda, ni tuwi mundu hiananagia akoragwo hiana atia, ni tuwi kwa ofici cia migunda uria irutaga wira, na ni tuwi thabari iyo uria thiagwo transfer ciikagwo atia, mundu ahenagirio ha, bei ciumaga atia, masavia magayaga atia, ni mathina mariku monekaga, nyumba igiakwo riu ni tuwi kuma muthingi nginya kuri. Thiini wa bururi kwina thina munene muno wa wikaro wa gutuika ati mucii wa Nairobi ni urabatara nyumba gukira uria thaici gukihana. Kihonia gia thina wa wikaro thiini wa bururi uyu kingiuma? Kihonia kiria kiega, na iyo ni discussion tukoretwo nayo nginya na thirikari, ni kwamba kwiuria ni nyumba iriko turakira andu na turore income ya andu. Na nyumba ri ni basic need ya mundu, no ni ya gatatu thiini wa kiria mundu alikwayaga. Mundu alikwayaga irio na nguo na nyumba ya gatatu. Na nyumba ri itawo shelter ithaku. Mundu ekoti muhunu kaba uhune wage nguo, kaba ugie nguo wage nyumba.
koguo ri makinya macio matatu no nginya wambe urore koguo niki kigiragia andu mambe gukorwo makigia nyumba ni tondu ti ahonu tihumbete na niguthie makiria ma kuria na kwihumba ni kuga ni maundu mariku magutuaga wigue wenjaga aikondu rahota kuriha rent aikondu rahota kuriha ciana wenjaga aikondu rahota kuriha thibitari warwara wenjaga koguo ngiuga irio ndirauga irio riaga na kanu ndiraria uhoro wa maundu maria wikaga ma muthingi nicio citagwo physiological needs. He mahitia maingi andu mekaga riria maronjorithia mbeca ciao, amwe makauga ni mahia, amwe makauga gutire umithio, amwe ona maundu mao makahuka. Mahitia ni mariko andu mekaga riria maronjorithia? Mabene macio ngugite kwa gucenjia mwiciriria. Wewe mbeu njithi no ndureciria ta mbeu njithi ugate kahinda karaihu muno kuma wo macukuru wandikwo ogigatua ikinya ria investment ndwagirwo gwika mahitia maria twekire ithi twanjagia kugura buroti wakinya miaka 30 na guthie na iguru koguo tuonaga taito itu ya mbere wina miaka kuma 40 na niguo andu aingi Kenya mahiana handu hari ungihota ku invest ni miaka ino wandikwo niguo agirwo kwiciria investment mind yagirwo korwo wandikwo uguo to githomo kiu turathomithio mothe ithu tutiathomithirio ni mundu priority citu ciari thi kwa muhiano o macukuru toranagia atiriri ona niguo kurathie thiko ici ni wandikwo mothe undu wa mbere ugwika ni uriko kugura ngari na ngari ni njuru asha no ni priority hari mbeu njithi asha Chairman na njira ya muthiano nyende rore kamera ria ukorwo kira mwiroreri kiugo kia mwisho na makiria utaro kuri mwiroreri. Ri mwiroreri we mukuru we munini gutire thabari ugathie utameciritie kuri urenda guthie na kiri urenda kuona thiini wa thabari ya uturo ni wiyuragia kuringana na haria ndiri njagirwo ukorwo ndiha thutha wa miaka iguka na he mwaria wetagwo Roosevelt Theodore ali president wa US augire ona gutuika tutiwe uria rucio rwakorwo no tuhote ku prepare uthagathaga ciana citu ni undu wa rucio koguo ri tutingiko twiciu ati rucio gakorwo kuhiana ati no tungirwa na maitho ma ngoro ni tukuona haria bururi urorete haria meciria magirwo korwo mari na nikio twagirwo kunyitana na andu aria mena meciria ta maitu